Kĩgomano kĩa athikabu a kanitha cia kĩroho manyitanĩire na abunjia rungu rwa iburi rĩa Beula maugĩte matikũgũagũa kũthiĩ na mbere kũruta mabĩtia itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gwĩtĩkĩria ikundi cia arũme arĩa monanaga kĩmwĩrĩ na arũme arĩa angĩ o ũndũ ũmwe na atumia arĩa monanaga kĩmwĩrĩ na aruna ao atumia kwandĩkithio ta gĩkundi gĩtĩkĩrĩku rungu rwa watho. Ngai nĩwe wambĩrĩirie bamĩrĩ na Ngai kĩgongona kĩu gĩa bamĩrĩ tũngĩaga kũrũgama nakĩo no gũkorwo ũrĩ ũndũ mũru mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na maũndũ ta macio na hĩndĩ ya Sodom na Gomora, kĩrĩa kwagĩire nĩ judgment kwagĩire. Ithuĩ tũtirenda kũgera mbara ĩngĩ ya Ngai. Athikabu aya maugĩte ikundi ici gwĩtĩkĩrio bũrũri-inĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũbagũra mũthingi wa bamĩrĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa kanitha. Na twetĩkĩra kũingĩria maũndũ maya, ciana citũ tũgacithũthagĩria na maithori, na ithuĩ ona kanitha twĩna thĩna mũnene mũno makĩria, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũgacokera twĩragwo atĩ kanitha-inĩ tũnyitithanie andũ aya. Ũkareherwo arũme erĩ ũnyitithanie, kana ũkareherwo airĩtu erĩ ũnyitithanie, na ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ mwega. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa abomination, tondũ ti atĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai tũranina. Makĩaria maiyũrĩtwo nĩ marakara, maugĩte kũngĩtuĩka watho ũcio ũkũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩria ikundi cia LGBTQ gwĩtĩkĩrĩka bũrũri-inĩ, megũtabania mĩrũrũngano ya kanitha kaunti-inĩ 47 kũmenereria ũndũ ũyũ. Na mwarega ithuĩ tugĩte tũkuoya mathĩgĩ twĩke peaceful demonstration tumĩre 47 county tuthiĩ tuge aca nĩ twaregana na ndeto ĩno ya LGBTQ gũtuĩka nĩ etĩkĩrio magĩe na NGO mahĩtũkagie mbia ciana citũ cituĩke cia gũtuĩka nĩ ciatuĩka nĩ ciaigĩra magerio-inĩ, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorio na Ngai no akoria mwarĩkũ maũndũ maya makĩhanĩka. Angĩkorwo parliament ndĩgũtũteithia rĩ, na thirikari ndĩgũtũteithia, ithuĩ ta kanitha nĩ tũkwanjia peaceful demonstration nĩgetha tũgane na ũhoro ũcio, nĩgetha mĩthingi ĩno ya kwa ngoma, tondũ no njugire mĩthingi ya kwa ngoma yehere thĩinĩ wa bũrũri. Ndereti ya gwĩtĩkĩria ikundi cia LGBTQ gwĩtĩkĩrĩka kĩwatho ĩkoretwo ĩkĩbiũbia ciande ikĩro-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ o nginya rĩrĩa igoti itũgĩru rĩrabĩtũkirie atĩ ikundi ici nĩ irĩ na wĩyathi wa kwĩyandĩkithia amu nĩ watho rungu rwa iboto cia ũmũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.